Makiria ma atongoria a ciama cia cooperative 500 thiini wa Kenya ni magomanite niguo gwetha njira ya kubacirira nyumba cia raithi kuria Kenya othe, kuona aingi ao ni matangikaga na kwigira na cikaro njega na nginyaniru, undu uria macungirira ni guikara icagi-ini. Ati demand ya nyumba thiini wa urban thiini wa Kenya ni very high. To ni makiria nyumba 200,000 o mwaka. And by end ya mwaka urathirire nyumba cia ndiko ciakitwo thiini wa matauni thiini wa Kenya itiakitwo nyumba makiria ya 3 million. Nikio andũ marakorwo maikara thiini wa nyumba cia slums ta Mathare na Kibera na kuria kungi. Akiaria na andiki a mohoro mwandiki Mukaru Higa Mwaura ni atariirio nyitaniri wao na thirikari cia county o hamwe na society itiganite hari kwigwatira migunda iria thirikari gutabania waki wa uikaro. Kwajiriria Nairobi mainly tuna nodes ithano ciroka twaka nyumba 1,100 kungu twaka 1,140 handu hamwe koguo ni ta a new city turenda gwaka nigetha ru twajiririe ku decongest guku taoni-ini tucoke tuthie Naivasha, tuthie Naikuru, tuthie Githumo, Homa Bay, Nyeri, Kirinyaga already ni matuhete mugunda, Murang'a ni mara identify mugunda. Nake muikariri giti wa society ya National Cooperative Housing Union Francis Kamade ni atariire gitumi ya mucemanio ucio ni gwikirira hari gitui giki kia nyumba cia raithi na niguo gwetha kihonia kia muhatikano wa andu uria ukoretwo ku matauni-ini. Tura tuthondeke sheds cia andu ajua kari thiini wa mugundu mwitu na tondu turamia tuna bata wa mirago makiria ya 30,000 na matirisha makiria ya 60,000 maira macio tumonie specs cia mwaka ucio kimambire gwikate guthondeka magithondeka tugacioya twatwathina waki wa mwaka wa nyumba. Riu ihoya riao kuri thirikari ni gutigirira ni mahinyiriria hari uthii wa na mbere gwothe bururi-ini undu uria kuhotithia mbeu njethi kwigwatira mawira. Na tondu kwina andu aingi mikora na kuugonja marathi makarogota mbeca cia andu makaga ni turaka na matirarikia nyumba ithu turenda kumwira muthie kuri andu aria already trusted mutigere na maundu maya glamorous muraigua ku gutire nyumba ni kindu complex gitiaka wo uguo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Waitherero wa Kamau.